Baby top rwebororo atu watu mire nderumenye nyarwendete muno kirathimo gitarahithika na congratulations todo hakiri kirathimo gitarahithika taru kirathimo kia mwana ndungihota kuhitha na nwamenya kirathimo kia mwana ari uhithaga now reka ngorora irathimo now he kirathimo kia mwana gitahithikaga taru baby top ri arageragia atiriri kwihutia igutindika na thiini gutindika na thiini atene kwihutia hote kagwa ndinge ni arandwo akageria wiri gwikira makuo meho niguo mahithe siblings metagwo riri sifon niguo mamuhithe siblings uguo atinereketie immediately kirathimo kiathio gitire na kuhithika kirambire kuhithurio ni mukonyo rajia guturuma guo mokonyo turumaguo oh my ndio kire ngethe ri okira kate kirahituka kirathimo head of the day the stomach arise rana na hairana araigwa ne auga ne ahiuka kirathimo ri nikio kiu gitirahithika no tutire turamia kana ne muhe ndiraigwa report kana ti muhe na ndagitari na beno wahetwo ndagitari wa Cuba uyu mwene kana uyu muthe wa 87 yes ndaro ya thimu ni ndiramugeretie ira ni murakaru ndagitari ucio tondu arauga tiwe tiwe mwene maundu maya hapana no who is it we baby top ro na anga kuhingwo kiundu goko no tutigo kiuria how are you today I'm very good yes nyitoge ni muthikiriria muthenya uyu wa furahi day umuthi ntariki cigana 19 mweri wa gatatu rucio ni 20 ini ohegwo ko iguru amukira ngeithi muthikiriria icio ngeithi high five twakunyita ogeni tugicaja mukaginyagia cihande wega thaa mugwanja ukajita nyararia Africa muthoni wa waina kehejo original tuna DJ Karis na amukira ngeithi cia your cousin tuma nao your cousins tuma nao ni ari kwacio ndaigira kibathi ri no njikaria hakuhe thutha biu eno Thogonoi Express yes ndaigira guo koguo etagwo kindu greater than goko gatirisha-ini okakahe lift ni mundu geria kuiga guoko greater than haho kaundu ta gaka nigetha mundu eciragia ndure wakuo ni ngari ina batari weka mkono greater than niana ni one by one no kaundu kage ndirenda gukwira no na greater than iyo kuringana na watho wa traffic ungikorwo tari giki ni gicirikana niki wendo ine kigokora gikiri kija hena fine ya 3000 Kenya shillings ona hatari fine ri hega tibo mahutagia naho ukaga ndakinya njegeke kong tuthipo toto makona tu Kenya mukagecongete uguo na muti ucio koragwo wi muthime ni ndagitari muborithi akene agathimbo kau ri wahota kuigua ndagitari athie kuria borithi urigwo ni kiathi gwika urigwo what is going on athia kumatia athie tukakahigirwo macini-ini gakarorwo kindu gitagwo vampire kana kena vampire ni takuga atiriri nigekugonia no gatikuna atigonogia kuko mundu agikara greater than yes greater than ri dona tugikuo haya na ndi ndega tirica-ini ri na thia ria ngiri hallelujah twahingura ndirica twena barakwa tugikuo reke tugeithio ni nugu twene maikane ta makazi tondu riri that is not my cousin nie nugu ti my cousin ore ndakwerire that is goes back to the Charles Darwin theory it is called evolution yes tondu evolution kundura ngwiraga tene hangiroro wegore gwathiaga twaricio Hyperbicus metingwe yatino kahinda mau na twaumire kindu gitagwo hippocampus tugioka hypothalamus tugioka bipolar tugioka kaino gwetwo ki palmagation etagwo hydropithecus hydropithecus tugioka hydropower riu twi
Octopus. The octopus. DJ Garis Yes. Octopithecus. Octopithecus. No, akabene wora fio. Octopithecus ri. Tikwira andu thekai. Twabagia neriko hydro power. Toga. Hyperdiaspora. Nyamona icio nginya toka riu hau turi kwa wicio the toene kazi nisi na ndona DJ Full akehatuka hau we rehia na mbeũ njethi tararikirie oro riu cukuru no maririkane ucio niwe mwihire ucio niwe mwihire maundu mothe ngenda kumenya ri kora githe etwe na mbeca muthi tono kuria turaria 300,000 nĩ ũndũ wa gũbanga mũthikĩrĩria mũrata wa Kameme Kayũ ka mũingĩ 300,000 Kenya shilling.